Ukope na gutu. Tekele kuingira. Ukaituka madhari. Nikata mheshimiwa atwali. Asante DJ. Haya, nigenda kwenda gutwarana acio mena kuria ukaina haha riu. Ha mheshimiwa ali kwiri na haha. Kokayo kope na gutu. Tekele kuingira. Ukaituka madhari. Nigenda mheshimiwa atwali ritu na ukaitu. Thank you very much. Ukaitu. Sawa. Tukwiri na haha. Ukayo na vitu twabiria haha. Thank you very much. Tukwiri edu. Leta watu wote hapa nyuma ya mheshimiwa. Asante. Mheshimiwa ni wega ni twandu twakinya. Riu kwenda weta Elda Maina sijui adhiana kwa Elda Maina okyo tuhoere. Elda Maina tuhigure na mahoya. Na kaone watu reke ituhoere. Wacha tuombe. Nituhote mu muthamaki wa thamaki ni tondu twendete. Ni wega ni tondu muthenya ni twagwetire na ni watuka wa kukinyariria. Tugiuka ha nigetha tutuke akurugeria waki wa barabara no mwathani. We ni wetu etereire nigetha tukatongoria. Ora wothe mheshimiwa angitwarire reke tutuke akuigwa na tutuke ukenera horo cio mwathani tutongorie no tuteithie na turamenya mwisho no turigana horo wa kurikiriria we no tucungireirie mikire ya maundu mothe thiini wa Yesu Kristo tuhana tucukia ngatho. Mheshimiwa karibu tuongeleshe. Haya watu wangu watu wangu murieho ona cia thirakara ona mongerera igoti mamure umireria muraiga titenyo mwatagwo oyo maito wanyuka ahana atia ebeli sawa wana sawa atakade sawa atulute sawa atumie sawa maito sawa. Haya, very good. Ndoka ndahetwo ni chairman wa waki wa barabara wi haha etagwo Njoroge wa Kang'ethe no arungamiriire waki wa barabara thiini wa wabici yakwa muhurira karohe. Ndoka nyumagaritio ni chairman wa CDF Mr. Maina Elda Maina ndiwe hari athie ngade ngari araiga. Ndoka nyumagaritio ni wakiri wetagwo wakiri Dan aciaritwo kuria Tenga Primary haha Githega na ni umwe wa committee iria iciraga horo wa barabara. We ndukagwe Dan ni uragire ka mbere kana ti ka mbere ni ka mbere ni na wewe mbere katigwe muthuri etagwo wakiri Dan akaga aruta wira wa wakiri kuria Nairobi aciaritwo haria Githega na ni umwe wa aria makoragwo thiini wa committee yakwa iria ibangaga maundu ma barabara. Ndina kijana wetagwo kijana Edu kuja hapa we nake ni wa githunguri haria handu hetagwo ria Mutemeiri hau uguo na ni kijana barubaru na arutaga wira wa kundeithia waki wa barabara. Chairman witu wa CDF ni wacererwo bwana sifiwe we ni ukugeithania na ndina madam ukiwe haha etagwo Antitabi kana Tabitha wira wake ni wa CDF kamiti-ini ya CDF na kwao ni kuria Gewa kwa Maiko handu hetagwo Gakoe kuhina wa Rohio Farm ni mwona na ndina mwanake wa guku wetagwo Sami Faya uyu ni muramuririkana ni mwamumire kura ikaiganire no ndare kanyamu maende weke mamutikana na mundu na kaundu karia nako tene muteteri wanyu tare guko rira kwaga thitima thina thitima cia transformer cia iwo niwe unjiraga riria mwena thina wa kuiwo ng'ombe niwe unjiraga ndiramwitire mutetezi wa watu wa Githega
Rĩu hĩndĩ wenge mũgakĩmũcokeria guo kana ndĩmũingate akĩanjĩrĩria kũrũgama arĩikanga harĩa Gĩthĩga stage. Rĩu twarĩkia campaign ngĩmwĩra ndagacoke gũtuĩka ikanga, ngĩmwĩra oke hakuhĩ na mathĩ nĩarurĩte kidogo, nĩarurĩte geithia andũ aya. Andũ a Kamba mũrĩega, Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mũrĩho na niĩ ndĩrĩ oho na no ndĩramũtetera, ona niĩ ndĩraga mathĩ. Barabara ĩno nĩ njũru mũno na andũ aya macani nĩ mathĩnĩkaga mũno rĩrĩa mararuta macani kũrĩa makĩrehaga factory. Koguo ngĩtũthondekera gabarabara gaka andũ nĩ marĩhotaga kũringa wega. Githĩ ndũona nĩ ndĩramũririkana na no ndĩramũtetera. Angĩkorwo ndĩramũtetera ũguo ndĩ njarĩ ndĩ harĩa thĩinĩ thĩ ndikũmũtetera wega ĩni na ngamũhoera Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũhoera mathĩ tondũ nake no tũtetagĩra nĩguo tũmũnyitĩrĩre na mahoya na mũkĩririkana mathĩ kamũra kamwana kau ka mathĩ ona mũkaririkane nĩguo Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ aramenya nginya kwĩyarĩrĩria 2022 ndamũneaga microphone ngona iromo cia inaina. Rĩu sawa ndĩna mũndũ ũngĩ ũnyumagarĩte wĩtagwo Nene, mwanake ũyũ nĩ wa kũrĩa Ruiru Dam, nake acavaga komiti-inĩ ya CDF ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa makoragwo me specially nominated. Mũhũrĩre ikarũhĩ. Ndĩna mũndũ ũngĩ wĩtagwo ĩno ndona wa Kevin, yes, Hana nĩ wa harĩa Kamba shopping center. Nĩ mũmũĩ? No arendia duka. Nĩ aharire. Ngai Mwathani. Duka nĩ aharire. Ngai Mwathani. Nĩ ikonomi gũthũka. Agĩtiga duka. Ngai Mwathani. Wake nĩ ndũmĩre nĩ igoti kũritũha. Sawa. Nĩ ndĩraregania na igoti no ndĩrahotwo. Nĩndaregania na igoti rĩu niĩ mami. No kũrĩa mbunge rĩ, ambunge arĩa marĩ aingĩ rĩ makĩhota magĩthiĩ mwena ũcio. Nĩmwonire na nĩ mũrĩkĩrakara mũno. Nĩ mekire ũru. One ĩta mũtumia ũroraga TV ndajarĩria tondũ igoti ũramenya ũrĩa ũroiga. Nĩndonire nĩ wageretie ũrĩa mwacirĩtie acio makĩrega makĩheo mbia. Ũguo andũ nĩ mamenya ũrĩa gũthiaga. Haya, ũngĩkorwo cũcũ wĩna mĩaka igana 73, cũcũ wa 73 nĩ aramenya atĩ Gathoni nĩ areganĩte na igoti no ajupi amwe magĩka atĩ nĩ cũcũ waiga nĩ niĩ ndaiga rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ andũ a Kamba niĩ nĩ thiĩte ũru thiĩ na mbere na kũmũtetera njĩrai ũhoro wa ma thiĩ na mbere ndĩna rũthe rwanyu. Ta rĩu ndĩraigire uniform cia cukuru mũndũ wothe ũratwara mwana secondary ona primary mwarimũ ndagacoke gũkwĩra kũrĩa ũkũgũra uniform. Wee ũgathiĩ ũkerwo ngora nĩno rangi nĩ ũyũ ũgathiĩ ũgeka atĩa ũkagũra ũgathiĩ harĩa plot Kamba mũndũ ũrĩa tumaga uniform mũkabangana ũkanjĩria kũmũrĩha merĩ matano ũheo time ũgũre uniform kũringana na ũhoti wa no mwarimũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra atĩ thiĩ nduka ya ng'ania ũgũre. Andũ arĩa matumaga uniform itonga cia kũrĩa India na kũrĩa kũngĩ maranyitanĩte magathiĩ igoti-inĩ kũrũgamia watho ũcio wa Gathoni wa Mũcomba. Marathiĩte maita maigana no namo ma judges na magoti maitũ thikũ ici nĩo matigĩtwo na Wanjikũ, nĩo marathire maragũithia rĩa mbere na maragũithia rĩa kerĩ. Watho wa Gathoni wa Mũcomba ũratuĩka ũrũmĩrĩrwo. Mwarimũ wothe wĩ thukuru athengera uniform na wagĩthanga na wagĩcheza hau nĩ hega. Thiĩ na mbere ndĩna rũtha rwanyu. Kerĩ nĩ mũiguĩte nĩ nyanjĩrĩirie kũnegena nĩ macani. Inyuĩ mũrĩ arĩmi a macani nĩ mũnjiguĩte? Nĩ mũiguĩte? Na no ngũthiĩ na mbere. Macani kũratuĩka bonathi ĩrĩa mũrarĩhirwo nĩ mbia iroetwo nĩ KTDA cia thirĩ magathiĩ magakomba na kũu mamũrĩhe. No matiokire factories kumwĩra nĩ twakomba na mbia cia nyinyi factories nĩcio tũkarenga nĩgetha tũrĩhe thi. Rĩu macani marĩa marĩ mendio rĩ macio mwatuĩkaga nĩ mwarĩhwo rĩ makomete Mombatha 80 million kilos
cikomete Mombatha itari nyetie uguo ni kuga atia baba maya muragetha ndagika ino ri nimekwendio uguo ni kuonania in the next 2-3 months aremia macani tigo uguo mutethakangiria ithu andu akawa mukuhihinywo na inyui no ria ndiraruire kahua-ini na ndirona utheri riu ni ndaikira macani-ini ndoe kana ndikarwe nikire ndina rutha wanyu njirai ndina rutha wanyu ni mwanjitikiria nyonia na guoko ni watikira ni wetikira uhoro ucio thank you riu thikiriria andu aria mapakaga macani aria mathiaga kuria Mombatha makoya macani manyu maria maregwo auction magapaki macani makariha KTTA othe ni marahingire niki tondu igoti riu ndarwaga nario hindi io ndagwithagia finance bill riongereire igoti ria maratathi maria mahuthagirwo gupaki macani ritagwo virgin paper iratathi riria rihuthagirwo ni iratathi rieru ria factory ritaricycletwo Kenya ni twahingire factory citu cia maratathi basa cucu koguo iratathi riu riumaga